Totiria gũcerithĩrio, totiria kũhotwo, totiria kunwo thimo, totiria kũharaganio, totiria gũkinyangĩrĩrio thĩ, tũtingĩhoteka. Somebody prophesy to yourself and say, niĩ ndingĩhoteka, niĩ ndingĩhoteka. Call yourself by a big name. Call yourself a victorious soldier in the army of Jesus Christ. Say, I am a victorious soldier in the army of Jesus Christ. Ndingĩhotwo nĩ mĩrimũ, ndingĩhotwo niĩ, ndingĩhotwo nĩ mĩrimũ, ndingĩhotwo nĩ njuko, ndingĩhotwo nĩ mĩhahĩ, ndingĩhotwo nĩ rũmena, ndingĩhotwo nĩ ũhinga, ndingĩhotwo, ndingĩhotwo, ndingĩhotwo. Shaitani na mawĩra make mage kiene, mage kiene. Shaitani na mawĩra make mage hinya, shaitani na mawĩra make mage hinya, mage kiene. Shaitani na nduma ciake cihotwo, shaitani na nduma, shaitani na ithagathago ciake cihotwo in the name of Jesus Christ. Somebody shout, somebody fight, somebody fight. Fight for the kingdom, fight for the kingdom of Jehovah. Declare and say, kanitha wa Ngai nĩ wehandĩte, kanitha wa Ngai nĩ ũkwĩhanda, kanitha wa Ngai wa marigĩrĩirio wereirwo gwĩka maũndũ manene, kanitha wa Ngai ndwereirwo kũhotwo, kanitha wa Ngai wa marigĩrĩirio wereirwo gwĩka maũndũ manene, wereirwo gwĩka ũhotani, wereirwo gwĩka maũndũ manene, wereirwo gũtoria. Tũtingĩhotwo, tũtingĩthira, tũtingĩharagana. Uga kanitha wa Ngai wa marigĩrĩirio wereirwo gwĩka maũndũ manene, kanitha wa Ngai wereirwo gwĩka maũndũ manene. Danieli akĩaria akiuga, arĩa moĩ Jehova Ngai wega, arĩa moĩ Jehova Ngai wega marĩkaga maũndũ ma ũhotani, marĩkaga maũndũ ma ũcamba, marĩkaga maũndũ mategwĩtigĩra. Tũtingĩtigĩra kugĩrĩria ngoma, tũtingĩtigĩra kugĩrĩria Illuminati, tũtingĩtigĩria kugĩrĩria karti, tũtingĩtigĩria kugĩrĩria, tũtingĩtigĩra kugĩrĩria arogi, tũtingĩtigĩra kugĩrĩria wachawi, tũtingĩtigĩra kugĩrĩria the sorcerers, the wizards, mahoto, atomua ngoma, agenti cia kuma rungu rwa iria. Twauga mahoto, mahoto. Kanitha wa Ngai nĩ wehandĩte igũrũ rĩa ihiga, na kanitha wa Ngai ndũngĩthira, ndũngĩharagana. Arĩa menda Ngai matingĩthira na matingĩharagana. Twakararia ndaimono na mawĩra macio, twakararia shaitani na mĩrimũ yake, twakararia shaitani na ũrogi wake, twakararia shaitani na ikuũ ciake, twakararia shaitani na wonje wake. Nĩ twakararia. I say no to the evils of the evil one. I say no to the evils of the wicked. We say no. Somebody worship God this morning. Worship God this morning. Bless the name of Jehovah. Bless the name of Jehovah. Oh God, oh God. Remako makoze komakoyande. Gaiwa matuine mwanalini na hinya. Nĩwatũcũthĩrĩirie service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Ngai, Ngai mwene muoyo, Ngai mũtũra muoyo, Ngai baba witũ, Ngai ũtwendete, Ngai ngo itũ, Ngai hinya witũ, Ngai ũteithio witũ, Ngai mũtũhonokia, Ngai mũtũtũria, Ngai mũtũtwari, Ngai rĩũrĩro ritũ, Ngai nyũmba itũ ĩ mũthiringo, Ngai witũ rĩũrĩro ritũ, Ngai witũ mwĩgitio witũ. Jehova we mwĩgitio witũ, Jehova we mwĩgitio wa kĩgongona gĩa Theophilus, we mwĩgitio witũ, Jehova Ngai we mwĩgitio witũ, we mwĩgitio witũ, we mwĩgitio wa ngombo ciaku ndungata ciaku, we mwĩgitio wa the body of Christ, the fivefold ministry. My God, ũkawĩgocithie, ndetia hinya wa igũrũ, ndetia ũthamaki waku, ndetia roho waku mũtheru, ndetia presence yaku, ũkawĩonanie, wĩgocithio kĩhonania, wĩgocithio kĩohora, wĩgocithio kĩheana mawĩra, wĩgocithio kĩarahũra biacara, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithio kĩeheria nduma, wĩgocithio kĩrehe kĩrĩgĩrĩro,
oka Ngai witũ, oka Mũrungu mũtheru, nĩtũkũbataire nĩtũkũnyoteire, tũteng'erire nyũmba-inĩ yaku tũhonokio nĩwe, tũteng'erire nyũmba-inĩ yaku tũiguĩrwo tha nĩwe, tũteng'erire nyũmba-inĩ yaku tuoherwo nĩwe, tũteng'erire nyũmba-inĩ yaku tũiguĩrwo tha nĩwe. Oka Jesu, oka Mũrũ wa Ngai, oka Jesu Kristo, nĩndagũthaitha, nĩndagũkaĩra, achiria nguvu, achiria uwepo, manifest yourself, weyonanie daimono iconoke, weyonanie daimono ihotwo, weyonanie thũ citũ iconoke, weyonanie ngoma na mawĩra make mage kiene, ngoma na mawĩra make mage kiene, Shaitani na mawĩra make mage kiene, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, ndarũgamia mĩrimũ, ndarũgamia mawonje, ndarũgamia ũkĩa, ndarũgamia mathĩna, ndarũgamia mathirĩ, ndarũgamia any form of attack, ndarũgamia njũkĩranĩrĩro, ndarũgamia ndigano, ndarũgamia ciothe mawĩra ma Shaitani mage kiene. Jehova Ngai, cokia roho waku kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku, cokia roho waku mũtheru kũrĩ andũ aku Ngai witũ. Restore the body, restore the soul, restore the soul, restore the spirit, restore the body, restore the soul. Let the captive be free, let the captive be free, let the captive be free. Daimono ihote, daimono irarĩre, daimono itindĩre, daimono ihotwo, daimono inyote, daimono iconorithio, ũthamaki wa nduma wage kiene. Ndambararia Jesu Kristo, ndambararia Jesu Kristo, kĩbebero gĩakwa, my banner, Jesus Christ my banner, Jesus Christ my banner. Tamalaki siku ya leo, tamalaki Theophilus Church, tamalaki Theophilus TV, tamalaki Jehova, tamalaki, tawala msikizaji wetu, tamalaki. Dalia ũgitĩri wa thakame, ũgitĩri wa laika, ũgitĩri Ngai, na kĩo kiugo gĩaku gĩkinyanĩre. Kanitha wa marigererio, ũgeka maũndũ manene, kanitha wa marigererio, nĩ ũkũriũkia akuo, nĩ ũkũhonia cionje, kanitha wa marigererio, nĩ ũkuohora, ndũkũhinyĩrĩrio, kanitha wa marigererio, tũratangatha gũtonga, tũratangatha gũtherema, tũratangatha kũhotana, tũratangatha gũthiĩ refu ĩmwe nginya refu ĩrĩa ĩngĩ, no tũtikuma refu ĩmwe tũgwe, tũtikũgũa, tũgũthiĩ refu ĩngĩ, twauga tũgũthiĩ refu ĩngĩ, twauga tũgũthiĩ refu ĩngĩ, twauga tũgũthiĩ refu ĩngĩ, twauga tũgũthiĩ refu ĩngĩ. Maguta ma Ngai, maguta nĩmo tũrenda, maguta ma Ngai nĩmo tũrenda. Wĩrathĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ, wĩrathĩre nĩ ũrenda maguta ma ũtungata. Mũthuri rũcinĩ rwa mũthĩ ũkire gũtungata Ngai, mũthenya ũyũ nĩ wa thuri. Wĩrathĩre Ngai, ndahoya maguta maku, tinie ngũtungata nĩwe, maguta maku rekereria thauti yaku, rekereria hinya waku Ngai, rekereria hinya, reke ũtungate arĩwe thĩinĩ wakwa. Oya mwĩrĩ ũyũ, rekereria roho waku thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, ngoro ĩno nĩ yaku, mĩhũthĩre Ngai wa igũrũ, ĩkĩra kanua gakwa mũrango, ũhingũrĩre ciugo iria ũkwenda, ũhingũrĩre ciugo iria ũkwenda. Ongea kwa sauti, mlilie Jehova, mpembeleze Mungu, mpembeleze Mungu. Ĩkĩra rũrĩmĩ rwakwa thauti, ĩkĩra rũrĩmĩ rwakwa thauti. Thondeka voice box yakwa, thondeka voice box yakwa, ndakwĩnengera ndĩ wothe Ngai. Let me do exploit, let me do exploit in the name of Jesus. Ngũgũtungata no camba, tondũ nĩ ngũĩ Mũrungu, ndirabatara kwĩrwo ũhoro waku. Jehova, nĩ njũĩ nĩ wĩkaga magegania, nĩ njũĩ nĩ ũringaga ciama, nĩ njũĩ nĩ ũhonagia, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wendo mũingĩ, nĩ weheragia ndumo ũkarehe ũtheri, ũigananagia irĩma Ngai, wambararagia mĩkuru Ngai. Jehova Ngai, wewe ni Mungu wetu, Mungu wa Danieli, unatenda maajabu, unatenda maajabu. Somebody continue to worship God. Thiĩ na mbere na kũgoca Ngai.
tugekaribisha athuri mathie na mbere na gutuikiria uhoro-ini wa guthaithana, tugekaribisha athuri ni tondu ibada ni athuri muthenya wa umuthi, tuthie na mbere na guthaithana. Nawe wi kuria ri, giki ni kigongona gia Theophilus Njatha-ini, ungikorwo uri kundu guothe direction yoyothe within Nairobi area and far, uka thiini wa Eastern Bypass, no kinye kundu gwitwa Maroroi, ucoke uke kundu gwitagwo Ngomongo Njatha-ini, ni ukuona kigongona gia Theophilus Church. Ona wewe nyumba arahuka, guku kwina hinya wa Ngai, kwina uhoti wa Ngai. Jesu Kristo ni areyonania. Jesus is manifesting his power. Jesus Christ is manifesting his power in this altar of Theophilus Njatha-ini. Tugetungatwo ni athuri muthenya wa umuthi, ukawegwatira hinya, ukawegwatira riukio, ukawegwatira kiria werireirie, ukogwata kirathimo giaku in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. We bless your name, Jehovah. We bless your name, Jehovah. We bless your name, Jehovah. Holera Jesu witolohe, holera Jesu witolohe vyokinyete, holera Jesu Kristo lohe, holera Jesu lohe. Tuheo worship, tugethie na mbere na gukaribisha athuri, nigetha mathi na mbere na gututwarithia through that power, in this anointing, in this anointing, in this power, in this penetrating power of God, at that this anointing of God, at that this presence of God. Ndathiriria athuri hinya, ndathiriria athuri maguta ma Ngai, ndathiriria athuri hinya, ndathiriria athuri maguta ma Ngai, ndamathiriria wega wa Ngai, ndamathiriria riukio wa Ngai, ndanyiha na ndahera kwe Ngai wa Isiraeli. Murungu twetekera no tuhuthire, huthira athuri muthenya wa umuthi, metekerie tu wegocithie nao. Githe ndwegocithirie na bunda ya Baramu, githe ndwegocithirie Jehova, githe ndwegocithagia na kirio kwenda, githe ndwegocithirie Jehova mahinda macio ma tene, githe to wegocithagia ona umuthi wegocithie Jehova. Ti tondu wa gutuika turi atheru muno, ona ti tondu turi akinyaniru, no ni tondu wa goci wa ritwa riaku. Tuhuthire, huthira athuri, huthira aini aitu, huthira praise and worship, huthira production team witu, huthira Jehova dwaku, even our Archbishop John Gethire, ihinda riria kuingira mathaa ma thainya. Itekera Ngai, itekera umugitira kuri ari, itekera ukiokorwo nake, itekera umuhuthire uria we ukwenda. Hito-ini ria Jesu Kristo, ndakararia wira wothe wa mwiri na thakame, mibango yothe uthamaki wa nduma, na ndatangatha Jesu niwe urathamaka, niwe uthamakaga, na niwe ugutura uthamakaga. Kigongona giki gia Theophilus ni giaku, turi aku Murungu, na twatangatha tuti uyu ungi tiga we Jesu Kristo uhonokio witu. Thank you. Shiloh mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah church. Tunawesema yeye aweza mambo yote, sababu yeye ndiye mwokozi wetu asubuhi ya leo na siku zote za mioyo yetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord church. Sema Mungu anaweza. Mungu anaweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Gutire undu nomwe ungirituhira Ngai. Gutire undu nomwe ungirema Ngai. Na nikio tuoka rucini rwa umuthi kumwira we ni agirire. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Gutire hinya ungi ukirite wake. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oya ndagika ciaku igiri, oya ndagika ciaku ithano, umwire we ni ahotaga maundu mothe. We ena hinya wa gwika maundu maria mangirema mundu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aweza tukiendelea na hiyo worship, aweza. Ndirigire gutire Ngai ungi uhana tawe, hinya wothe ni waku, uti wothe ni waku. Ugi no tauku ciothe ni ciaku, twakwambararia, twagutia, twakunenehia, twagwita Ngai ni tondu we ni wega. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza Mwokozi, Baba, waweza mambo yote, wewe mwamini, unaweza, waweza Mwokozi, Baba, waweza mambo yote, wewe mwamini, unaweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini, unaweza, waweza Mwokozi, Baba, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire hinya ukirite wako. Muthamaki wa thamaki, twakuhoya Ngai rucini rwega rwa umuthi. Witikire muthamaki guthamakira ngoro citu, witikire guthamakira meciria maitu na igongona ria muthenya wa umuthi. Ngai rituike ria gwitikirikana kuri Mwathani, ni tondu ithuĩ no turemwo turi athuri, no we ni uhotaga maundu mothe Mwathani. Oya ithenya riaku Ngai, nigetha muthamaki Ngai wigocithie na wike ta uria wendete muthenya wa umuthi, igongona-ini ria muthenya wa umuthi. Othe ithenya riaku Ngai wigocithie Mwathani, gwikwo ta uria wendete, kwambarario ta uria wendete, utio ta uria wendete Mwathani. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire hinya ta waku Mwathani miturire-ini itu Ngai. Nituonete hinya waku, niturenda gukuona makiria Ngai, nitukwenda kumenya hinya waku makiria. Wionanie na njira nene muthenya wa umuthi, wigocithie na njira nene, wiambarario na njira nene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithuĩ no tugerie na turemwo, no we ni uhotaga gatagati-ini ka maundu mothe. We ni uhotaga Ngai, twagwita Jehova Jire ni tondu ni uhotaga Ngai. Tuhotithie muthamaki, tuteithie muthenya wa umuthi, tureithie Ngai, tutongorie Mwathani, tutongorerie service ya muthenya wa umuthi, tutongorerie tungata wa muthenya wa umuthi. Magongona maitu Mwathani metikirikana kuri we Ngai, wigũkwĩiyũkĩrie Ngai
ngumo na ũgooci ciothe riri na gĩtĩo itũũre igũcokereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama nĩ tondũ wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtũũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ĩkũrũgama, mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama, biacara citũ nĩ ikũrũgama, ũtungata witũ nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũrĩithie, ũtũtungate, ũtũtongorie Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Mwathani wĩamũkĩre ngumo, ũgooci na riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na mahinya mothe ma Shaitani, twaregana na mahinya mothe ma ndaimono marĩa mokaga kũingĩrĩria andũ aku, marĩa mokaga kũnyita andũ aku makaremwo nĩ gũkũgooca. Nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩndũ yothe yohaga andũ aku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahorithia athuri kũrĩa marĩ makinya kĩgongona-inĩ, twahorithia atumia makinya kĩgongona-inĩ, twahorithia anake na airĩtu ona ciana nini na ndungata ciaku arĩa ũrenda matũtungatĩre na tũgĩe na ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkwambararie, tũkũgooce, tũgũkumie na tũkũnenehie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha thakame ya Jesũ Kristo, thakame ya Jesũ Kristo kĩgongona-inĩ gĩaku. Twatangatha thakame ya Jesũ Kristo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Mwathani, twatangatha thakame ya Jesũ Kristo ĩtuĩke ya gũtũtheria, ĩtuĩke ya gũtheria gĩikaro gĩkĩ, twamũkĩrĩke na kũrĩ we, twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩa ũmũthĩ twarĩtherithia na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatherithia ngoro citũ, mĩĩrĩ na meciria maitũ, twakuoya Ngai kũngĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie, tũrekere mũthamaki, tuohere Ngai, tũtherie Mwathani, no twamũre Ngai, tũtue kĩndũ kĩega kĩa goro Mwathani maitho-inĩ maku Ngai, nĩgetha tũhote kwambararia na gũtĩĩa na kũnenehia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twauga rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩrĩo rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. Ambararia rĩĩtwa rĩa Ngai, nenehia rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe magwetagwo mũhuro wa riũa, marĩĩtwa mothe managwetwo nĩ athamaki kana anene kana andũ Mwathani, matirĩ na hinya ta hinya wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩĩtwa rĩaku mũthamaki nĩrĩo rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe na nĩrĩo tweta rĩĩtwa rĩa Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Adonai, El Shaddai, Jehova Nisi, mũthamaki wa thamaki. Thamaka rũciinĩ rwa ũmũthĩ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩtũũrĩre itũ, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, thamakĩra service ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũũgĩ na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. We wambararĩte mũno makĩria Mwathani, ũrowambarara gĩikaro gĩkĩ Ngai, ũrowambarara meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, mĩtũũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, kũrĩ ciana citũ, maũndũ-inĩ maitũ. Mwathani, ũrowambarara Ngai, mũthamaki wa thamaki, thamaka mũthamaki, thamaka we ũthamakaga, gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka. Ũthamaki waku Ngai rĩrĩa waharũrũka nĩ ũhehenjaga mothamaki marĩa mangĩ mothe, mothamaki ma nduma, mothamaki ma Shaitani, mothamaki marĩa moru marohehenjwo, maroaga kĩene, marotuatuagĩka ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno, marotuatuagwo nĩ hinya waku Ngai. Ũthamaki waku ũke mũthamaki, nĩgetha ũtũteithie ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus, we declare and decree the power of God is upon us, O Lord. In the mighty name of Jesus, as we lift your holy name on high, we lift your name on high, the name, O Lord, which is above all the names. In the mighty name of Jesus,
jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako, mamlaka yote ni yako. Shuka ukaweze kutawala pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be praised. Mighty Father, we praise you. We worship your holy name on high. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tupewe worship ya kuabudu Bwana. Tupewe worship ya kuinua Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Akohete hinya wa mwiri, akohe keo kia muoyo, akohe mwathani irathimo nyingi ni akurathimira nacio, akurathimite na mucii, akurathima na muturire, akurathima na wira. Ona we utari wira, no we ugukuhe wira, ndugatiga kumwambararia.
bararia rĩtwa rĩa Ngai titherũge we nĩ agĩrĩire na ndũkanatiga kuga nĩ agĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ tiga nĩwe hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte, tiga nĩ hinya wake, tiga nĩ ũhoti wake hau tũrĩ tiho tũngĩrĩ. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ wĩna itũmi ciaku ciothe cia kuga nĩ agĩrĩire, wĩna itũmi cia kũmwĩra nĩ agĩrĩire gũtĩo, wĩna itũmi cia kũmwambararia. Tiga kũnoga, tiga kũnoga nĩ kũmwĩta Ngai, tiga kũnoga nĩ gwĩta Ngai. Kaĩra Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ambararia Ngai, mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre nĩ agĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku, mwĩre nĩ agĩrĩire gũkĩra motonga, mwĩre nĩ agĩrĩire gũkĩra monene, mwĩre nĩ agĩrĩire gũkĩra maũndũ mothe. We nĩwe wagĩrĩire, nĩ agĩrĩire gũtĩo, nĩ agĩrĩire kwambarario, nĩ agĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ nĩkĩo akũmbire. Ndũkae kũnoga kuga we nĩ Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ marĩa mothe anagwĩkĩra. Taririkana akũmbire na ũmbi wake, taririkana agũtonyirie nda-inĩ ya maitũ wanyu ũteũĩ, agĩtũma ũkũrĩre kũu. Ndwathirire ũgĩciarwo ũnini-inĩ waku, ndwathirire gũkũra gwaku, kũgimara gwaku, kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maingĩ agwĩkĩire. Nĩ tondũ ndũrĩ thibitarĩ, ndũrĩ mũrwaru, ndũrĩ mocarĩ, ndũrĩ njera, we wĩ muohore, wĩ nyũmba-inĩ ya baba wanyu. Mwĩre nĩ agĩrĩire, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa na kũruta, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa kũrutĩte na hau agũkinyĩtie. Ti hinya waku, ti ũhoti waku, ti ũũgĩ waku, ti kwĩrutanĩria, ti kũmenya gwaku, no nĩ tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie, tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũgatĩa rĩtwa rĩake, tũkamũnenehia, tũkamwambararia mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante Bwana, tunakushukuru, tunainua jina lako, tunasema unastahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uweza wote ni wako, nguvu zote ni zako, mamlaka yote ni yako, utawala wote ni wako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu. Tunakushukuru, tunasema unastahili. Isipokuwa ni wewe hatungekuwa mahali tumefika, katika jina la Yesu. Ndiposa tunachukua hii nafasi kukuabudu, kukushukuru na kusema unastahili, katika jina la Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaja mbele zako mara tena tukiinua jina lako ambalo limepita majina yote hapa chini ya dunia. Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema kweli, kwa hakika ni kwa sababu ya nguvu zako mahali tumefika, sio kwa uweza wetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa jitihada wala bidii zetu, sio kwa sababu tumetoka katika familia nzuri wala mahali mazuri, lakini ni kwa sababu ya uwezo wako, ni kwa sababu ya neema yako. Bwana, umehakikisha siku ya leo tuko katika madhabahu yako tukiinua jina lako, tukisema unastahili kuinuliwa. Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea shukrani zetu katika jina la Yesu. Twaugane wagĩrĩire gũkĩra maũndũ mothe Ngai, twagũtĩa na twakũnenehia, twakũgoca. Twaugane wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũũgĩ wothe nĩ waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩanjĩrĩria gĩkĩ kĩa rũcinĩ, mathaa ma mĩaraho na kũrĩkĩrĩria gwa service ya mũthenya wa ũmũthĩ na mĩtũrĩre itũ Ngai, ndĩgũkorwo ũrĩa ĩrarĩ Mwathani, no nĩgũtuĩka ya kũgarũrũka na gũcenjia nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pokea sifa, pokea shukrani zote, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba atakuamini. Amen. Tupigie Bwana yetu makofi mazuri. Ndorere Jesu witũ rũĩ rwega, ndorera Jesu rũĩ rwitũ rwega, atuĩke wa kũigua nĩ ambarario rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nũkĩrore ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu katika ibada ya wazee. Tokorwo ndekũmenyete mũthĩ kuma ibada ya athuri, karibu sana. Chukua hii nafasi kuwakaribisha katika ibada mara tena, ibada ya wazee. Twi haha Theophilus Jathaini, itũra rĩrĩ rĩa Ngomongo,
karibu sana na wewe uratwirorera we bururi wa kuraya we gwaku mucii karibu sana twagukaribisha thiini wa service ya muthenya wa umuthi nigetha tugayane kiria Ngai witu arenda tugayane muthenya wa umuthi na ndiretikia ati umuthi gutigukorwo ta hindi wengi muthenya wa umuthi ni gukorwo wina tofauti muturire waku ni wacenjia kugaruruka ni kuonekana thiini wa muturire waku mucii waku wira-ini waku utungata-ini waku kigongona-ini kia Ngai kwina gucenjia kunene thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu tutungataga Ngai wi muoyo Ngai wikaga maundu manene Ngai wikaga maundu ma hinya gukira mathina mau uragerera mathina matire na hinya gukira Ngai witu twakinyangereria mathina maitu thi twamagithia hinya matire na hinya iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu kuinyererio guothe ni twaregana nakuo thiini wa ritwa ria Jesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu, hataweza kututawala tena katika jina la Yesu. Tumefunguliwa katika jina la Yesu, tuliohore ni thakame ya Jesu iria yohoraga iria tuatuangaga icoki ciothe cia daimono na nio twatangatha handu haha turi thiini wa ritwa ria Jesu ati ni gwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Kihore ruhi rwaku tukaribishe Samueli tutware hau hake mbere. Asante. Amen. Tulio mahoya-ini Mwathani agocwo. Tuko katika maombi, tuendelee na maombi. Ni hinda riega ria guthii na mbere na mahoya tukiambararia Ngai witu uyu tukigoca Ngai witu uyu tondu ni Ngai munene tondu umuthi ni muthenya mwega Ngai witu atwihokera uguo tuthii na mbere na mahoya tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa ihinda riu atuhe tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa mahinda mau atwihokera tucokerie Ngai witu ngatho ni kirikaniro kiria arikanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi ni muthenya munene muthenya wa umuthi ni kirikaniro kia Ngai witu atuhehokera ihinda riki tumwambararie tumugocithie tumuteithie Ngai witu ni twagutia ni twakugoca ni twagucokeria ngatho ni twagutia muno Mwathani ni kurikanira na ithuĩ ni gutuhe kirambariria kiki ni guturikanira na ithuĩ Mwathani kurikanira na ngoro citu kurikanira na kigongona giaku gia Thiovire Church Mwathani ati Jehova Ngai kirikaniro gitũ nawe Jehova Ngai wa muthenya wa umuthi Ngai witu ni wambanĩrĩria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni twagucokeria ngatho ni twagũtĩĩa mũno ni twakwambararia mũno ni twagukumia mũno Mũrĩithi mwega we ũrĩithagia ngoro citũ we ũrĩithagia Ngai meciria maitũ tũrĩithie Ngai muthenya wa umuthi thiĩ na mbere na gũtũrĩithia thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra thiĩ na mbere na gũtwĩka wega nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ muthenya wa umuthi Ngai nĩguo warĩkanĩire na Isiraeli ũkĩmera Jehova magũcokerere matikomie ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthenya wa umuthi tũtikomie ngoro citũ tũtigũthundĩra ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ Jehova wĩ mwega nĩ tondũ Ngai wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ twarĩkanĩra nawe ngoro citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ũgoci wothe Ngai nĩ twagũthathaia mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũkumia mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũtheru thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra thiĩ na mbere na gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatithũkania na ũru wothe twatithũkania na meciria moru twatithũkania na meciria ma ũgenyu twatithũkania na ũru wa mĩĩrĩ itũ twatithũkania na ngoro cia gũgũthundĩra ũru twatithũkania na rũmena tũtigũgũthundĩra rũmena tũtigũgũthundĩra maheni tũtigũgũthundĩra maũndũ matagĩrĩire Jehova tũtuĩke kĩgongona gĩaku Ngai twagũthathaia rũciinĩ twatherie ngoro citũ twatherie meciria maitũ twatherie kĩgongona gĩaku ũtherie athuri Ngai ũtherie atumia Mwathani ũtherie ciana Ngai ũtherie anake na airĩtu rũciinĩ ũyũ Ngai nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai
twaguthathaia nĩ twakũgoca twagũcokeria ngatho Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai twakũgoca mũno Ngai twagũthathaia mũno cokeria Ngai witũ ngatho cokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkwĩhokera mũthenya ũngĩ nĩ gũkwĩhokera ihinda rĩngĩ nĩ gũkwĩhokera Ngai mahinda maya nĩ gũkũhonokia nĩ gũkũririkana tũtikwagĩire gũka mbere ya Ngai tũtikwagĩire gũka mbere ya kĩgongona no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ twagũthathaia mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ twakwĩrirĩria mũno mũrĩithi mwega gatũmĩka Ngai wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Baba rũciinĩ ũyũ Ngai ũtwamatire tũtigaire gũka mbere yaku rũciinĩ ũyũ Jehova no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ no nĩ ũndũ wa thakame ya gatũmĩka Ngai no nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai nĩ ũndũ wa thamaki waku Jehova nĩ twagũcokeria ngatho Baba twagũtĩĩa mũno cokeria Ngai witũ ngatho thiĩ na mbere na ũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkwĩhokera Ngai ihinda rĩrĩ nĩ gũkwĩhokera magũrũ maku hinya nĩ gũkwĩhokera ngoro yaku thayũ nĩ gũkwĩhokera ngoro yaku gĩkeno nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩkĩ ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ mũhotani Jesũ witũ nĩ atũhotanĩire Jesũ witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega Jesũ witũ nĩ atũririkanĩte Jesũ witũ nĩ atũkuĩire mũtharaba-inĩ Jesũ witũ nĩ mwega Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ wama Jesũ witũ nĩ mũtheru Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku nĩ atũhotanĩire nĩ atũrũĩrĩire nĩ atwĩkĩte maũndũ mega nĩ atũririkanĩte Jesũ ũyũ nĩ mwega Jesũ ũyũ mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno amũkĩra ũgooci wothe twathĩkĩra gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova Ngai twĩnyihĩtie mũno twathĩkĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twĩnyihĩtie mũno Mwathani ũtũiguĩrĩre tha ũtũkinyĩrie wega waku ũtũkinyĩrie ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũthathaia Ngai ndakũgoca ndagũcokeria ngatho cokeria Ngai witũ ngatho thiĩ na mbere na ũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũgũtũhonokia gũtũhe mũthiro wake kũrĩ andũ matwarwo mocarĩ kũrĩ andũ mainangwo magũrũ kũrĩ andũ matwarwo thibitarĩ no Ngai witũ nĩ atwĩhokera Ngai witũ nĩ arĩkanĩra na ithuĩ Ngai witũ nĩ arĩkanĩra na andũ ake Ngai witũ nĩ arĩkanĩra kĩrĩndĩ gĩake Jehova Ngai akũhe mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai akũhe Ngai ũtugi wake agũkinyĩria ũtugi wake agũkinyĩria tha ciake agũkinyĩria thayũ wake agũkinyĩria kũhonokania gwake Jehova nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia na kũririkana nĩ kũhonokia athuri na atumia nĩ kũhonokia Ngai airĩtu na anake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũgũcokeria ngatho Ngai twagũtĩĩa Ngai twagũkumia twakwĩnyihĩria twaigana wagĩrĩire rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndirĩ hinya ũngĩ ta waku wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru mũtugi Ngai wĩ Ngai mũnene rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo waigua ũmũthĩ Mwathani atĩ nĩguo Ngai ũrĩkanagĩra na andũ aku tũtikae kũhũmia ngoro citũ tũtikae kũhũmia Ngai meciria maitũ Jehova Ngai meciria maitũ Ngai nĩ twakũnengere ngoro citũ nĩ twakũnengere mĩĩrĩ itũ nĩ twakũnengere Ngai itũ kĩroko nĩ twakũnengere atumia Ngai nĩ twakũnengere athuri nĩ twakũnengere anake na airĩtu nĩ twakũnengere Bishop John Gĩthire nĩ twakũnengere Mwathani Bishop Rachel Wanga nĩ twakũnengere moko-inĩ maku oi Pastor Lucy Njokia moko-inĩ maku Pastor Irongwe moko-inĩ maku Pastor Ngaire Njine moko-inĩ maku Pastor Danielia moko-inĩ maku Pastor Mwaia moko-inĩ maku athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini Jehova me moko-inĩ maku arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa me bũrũri-inĩ wa nanja me moko-inĩ maku Mwathani nĩ watwĩhokera mũthenya ũngĩ nĩ watwĩhokera ihinda rĩngĩ nĩ warĩkanĩra na ithuĩ ihinda rĩngĩ Jehova Ngai tũgũthathaiye tũkũgocithie Ngai tũgũtĩithie Ngai kũu igũrũ tũgũtĩithie kũu matu-inĩ tũkwambaria na tuge wĩ mũtheru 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 wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru wĩ mũtũgi wĩ mũnene Ngai o Jehova Jireh mũthamaki wa thamaki we Ngai nĩ wahotanaga we Ngai nĩ warũagĩrĩra andũ aku we nĩ warũagĩrĩra andũ aku Ngai kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku hoerai kĩgongona gĩkĩ hoerai kĩgongona gĩkĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩhoere hoera kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩhoere
kĩhoere, kĩhoere, kĩoi, kĩhoere, nĩ tondũ nĩ Ngai. Jehova Jireh, mũthamaki wa thamaki, Theophila Church Ngai, ĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai tondũ ũtũũraga muoyo, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Jehova, rũĩra Ngai athuri Mwathani, akĩgongona gĩa Theophila Church Ngai, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja cia mabũrũri ma na nja, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Theophila Church Mwathani, kũndũ guothe Ngai, kũrĩa Mwathani Ngai ũmĩhandĩte, kũrĩa Jehova handĩte kĩgongona gĩaku, rũĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, rũĩra athuri na atumia na anake na ciana na airĩtu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ta, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta. Tũtikwambaria mĩhianano, tũtikoya Ngai ng'eni, tũkoya Ngai mwene ũhoti, mwene riri, mwene thayũ, mwene ũthamaki wa igũrũ, mwene ũtugi wa matu-inĩ. Twagũthathaia mũno Ngai, twakũgoca mũno, twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa mũno, twagũkumia mũno, twakwĩrirĩria mũno, twagũthathaia mũno, twahera mehia na mahĩtia maganu maitũ. Jehova Ngai, nĩgetha tũthamakĩre, nĩgetha ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thiĩ na mbere na gũthathaia Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai, thiĩ na mbere na gwĩta Ngai, thiĩ na mbere na gũthathaia Ngai ũyũ, thiĩ na mbere na kũgoca Ngai ũyũ, thiĩ na mbere na kwambaria Ngai ũyũ. Nĩ Ngai mũnene, arutire ciana cia Isiraeli Misiri, nĩgetha Ngai mamũgocage. Arutire ciana cia Isiraeli Misiri, nĩgetha Ngai mamũrutagĩra magongona, magongona ma muoyo, magongona mangĩtĩkĩrĩka, magongona marĩa Ngai endete. Nĩmo Jehova Ngai tũgagũkũrutĩra, tũgakũruta mĩĩrĩ itũ tarĩ igongona Ngai, tũgakũruta mĩĩrĩ itũ, tũgakũruta ngoro citũ, tũgakũruta meciria maitũ. Jehova Jireh, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩũtũrutĩte Misiri, nĩũtũrutĩte Ngai, Jehova Ngai gwĩ thĩ ĩno, nĩũtũrutĩte Ngai, Jehova Ngai, thĩ ĩno Mwathani nĩũtũrutĩte, nĩgetha ũgatũrehe kĩgongona gĩaku, ũgoka Ngai, nĩgetha Jehova ũtũthamakĩre. Thiĩ na mbere na gũthamaka, thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na gũtũririkana, thiĩ na mbere na kũririkana Ngai ngoro citũ na meciria, thiĩ na mbere na gũtũririkana, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega, thiĩ na mbere na kũririkana Ngai. Praise and worship Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaia Ngai, ndakũgoca Mwathani, twakũgoca Ngai, twakwambaria, twagũkumia, twakwĩrirĩria, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwathengerera Ngai gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, Jehova, tũtegwĩtigĩra, twathengerera gĩtĩ gĩaku Ngai, tũtegwĩtigĩra, tũtegwĩtigĩra, tũgĩthathaia rĩĩtwa rĩaku, tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, tondũ wĩtagwo Ngai. Newe
no tugi wake. Mwathani agocwo. Nĩ kĩroko kĩega gĩa thuri gĩa kwambararia Ngai, nĩ kĩroko kĩega Ngai aroka gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi gĩa kiuga nĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Twakwambararia tũgĩkũgocaga tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake mũthamaki wĩriri. Twamũtĩa mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tũthiĩte ng'endo, nĩ tũthiĩte thabarĩ na agatũmenyera na agatũgitĩra. Ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Tũkamwĩra nĩ mwega nĩ wendo wake, nĩ gũtũtũrĩria ũtungata, kũgomania kiumia na gĩkĩ kĩngĩ, nĩ tha ciake na ũtugi wake na ũnene wake. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo ndarũgama nĩgetha hoere mũhunjia wa kĩroko na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai awa mũthingu. Nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho, tũgagũtĩa, tũgakũnenehia mũno makĩria. Nĩ ihinda rĩega wona nĩ kwagĩrĩire watwĩhokera mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Mbere nĩ tũngĩhera mehia maitũ na maganu mothe mũthamaki Ngai marĩa mangĩgiria twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiguĩre tha, ũtũririkane nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Twanaikara tũkĩhagia na mũthamaki tũtekũmenya na tũkĩmenyaga. Ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kũrekerwo na gũtherio nĩwe mũthamaki Ngai. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthamaki, hingũra maitũ maitũ ma kĩroho Ngai, hingũra maitho maitũ ma kĩroho mũthamaki wĩriri. Theria mũthamaki mĩĩrĩ ĩno itũ Baba, tharia nyũmba ya tene wake ngĩ njerũ Baba, nĩgetha wone gĩtũũro thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ, na weka noguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ũrĩa ũgũtwĩra nĩ tũgwathĩka mũthamaki Ngai, watũkania nĩ tũgũkanĩka, watũtaara nĩ tũgũtaarĩka mũthamaki. Mũhethũri wa kiugo twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai, Mr. Mũciiri ũmũhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki wĩriri. Weka naguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, naguo wega waku ũtuĩke wa gũthamaka. Thamaka ngoro-inĩ citũ mũthamaki Ngai, thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba, thamaka thĩinĩ wa tungatĩri othe aitũ mũthamaki wĩriri, thamaka thĩinĩ wa cirika ya mũthamaki, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Karibu Mr. Mũciiri, na Ngai agwĩke wega. Thank you. Mũtikĩhũre makobi wega andũ a Ngai. Thank you, thank you. Thank you. Ngũgooca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ ombũria guũrĩire ngoro yakwa. Ngũgooca Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ ombũria guũrĩire ngoro yakwa. Ngai ũrĩ mwega, Baba ũrĩ mwĩhokeku, tũũrania naniĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũthire amagĩrithagĩrwo mwana wa Ngai ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ amagĩrithagĩrwo. Ngai ũrĩ mwega, Baba ũrĩ mwĩhokeku, tũũrania naniĩ matukũ makwa mothe. Ngai ũrĩ mwega, Baba ũrĩ mwĩhokeku, tũũrania naniĩ
Haleluya. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Njuge njĩtagwo Mũciri, ngahonoka na ngagĩa na thayũ wa Ithe witũ. Nĩ kuga ndĩrauga Ngai nĩ mwega, atũranie na niĩ matukũ makwa mothe. Mwathani aheo ũgooci. Ngenaga nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩmenyaga atĩ andũ aitũ no mandige, ona arata no mandiganĩrie, ona thirikari no ĩngane, no Ngai gũtirĩ ndakangana. Mwathani aheo ũgooci. Harĩ kiugo thoma thĩinĩ wa Thaburi 51, nduka 51 kana 50, yugaga atĩrĩrĩ, aciari akwa nĩ mandiganĩirie, nowe Ngai wakwa ndagũtuire niwe mwĩhoko wakwa. Mwathani aheo ũgooci. Koguo harĩ bata gũtua Ngai mwĩhoko. Mwathani aheo ũgooci. Tena mũrata ũcio tua Ngai mwĩhoko. Mwathani aheo ũgooci. Tondũ ũngĩtua mwĩhoko, ũngĩtua mbia mwĩhoko nĩ ithiraga. Mwathani aheo ũgooci. Ũngĩtua arata mwĩhoko nĩ magũtigaga. Mwathani aheo ũgooci. Nĩ honokete ndĩna kĩrĩgĩro. Ndĩrerwo njarie kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ anjĩhokera rũcinĩ rwega. Mwathani aheo ũgooci. Ndĩrenda tũthome kiugo thĩinĩ wa Jeremia 15 kuma 15. Nĩ Jeremia 15 kuma 15. Namba cia magũrũ nĩ 901. Aya, nĩtũgũthoma. Atĩrĩrĩ we Jehova, we niwe ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage, na ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga, tiga kũndekereria ninũkio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire akirĩrĩirie ũhoro wao, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie ũhoro wao, menya atĩ ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. Rĩrĩa ndeto ici ciaku cioneka igĩtuĩkaga cia kũgegania o ta kũnjiguithia wega ngoro, nĩ gũkorwo njĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, we Jehova Ngai mũnene wa ita. Ndigana gũikaraga gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ, ona kana ngakenagio nĩo. Nĩ kwĩikaria ndĩikaririe ndĩ nyiki, ndirĩtwo nĩ guoko gwaku, na ngakararagia ngaraka marakara maku. Nĩkĩo gĩtũmaga ruo rũndũĩrĩre, onayo nguraro yakwa ĩkeha, ĩkarema kũhoneka. Anga ũgĩkĩnduĩte o ta karũĩ karĩa gatangĩtũra kĩhokekete, ona kana gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩhũaga. Mwathani aheo ũgooci. Bwana apewe sifa. Nĩngũicũranagia ũhoro wa ciugo ici Jeremia aragĩria Jehova, tondũ Jeremia nĩ ta handũ waikarĩte akĩambĩrĩria kwĩra Jehova ũgatwaranĩria, tondũ nĩ arĩte thĩna ona agatangĩka, no akĩmwĩra atĩrĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ. Mwathani aheo ũgooci. Kiugo kĩu nĩ kĩngenagia mũno. Atĩrĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage. Mwathani aheo ũgooci. O ũguo tu, ndarĩ ũndũ ũngĩ ambire kwĩra Jehova. Amwĩrire we Jehova rĩ, nĩ ũnjũĩ, ndirikana na ũndorage. Mwathani aheo ũgooci. Takira ũguo ũicũrania atĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ andũ aigana wanahũrĩra thimũ magũteithia magagũtiganĩria, nĩ andũ aigana wanerwo wĩrore ũkaga gũthiĩ kũmarora. Mwathani aheo ũgooci. No atĩrĩrĩ, Jeremia nĩ akiririo ũguo akĩona atĩrĩrĩ, ona nĩ rĩngĩtwo irima rĩa kĩoro rĩ, ona rĩa maĩ rĩ, gũtirĩ ũngĩ wamũrorire. Jehova nĩ amũĩ na akĩmũririkana na agĩũka kũmũrora. Mwathani aheo ũgooci. Koguo ndũkae kũrora gũtangĩka atĩrĩ, thĩna ũrĩa ndĩ naguo rĩ, nũ ngĩnduta, kũnyarirĩka kũrĩa nyarirĩkĩte rĩ, nũ ngĩndeithia, kanitha teno rĩ, nũ ngĩmĩruta harĩa ikĩtio. Mwathani aheo ũgooci. Tauga atĩrĩrĩ, thiovira Ngai nĩ amĩũĩ na nĩ akũmĩririkana na nĩ akũmĩrora. Mwathani aheo ũgooci. Tondũ gũtirĩ no ũngĩ ũka kũmĩrora. Mwathani aheo ũgooci. Arata no makũrore kwa ihinda. Mwathani aheo ũgooci. Bwana apewe sifa. Wanakona mũndũ hihi thibitarĩ, ũkona ũthiaga na arwaru na andũ a gũkũteithia, yani agaikara kũu, tũgagũtwara tũgacoka tũgeka atĩa,
tukanoga ndimuheku nĩ wĩra ndingĩoneka twĩna mũcemanio hana ndingĩka atĩa. No Jehova we mwene ndarĩ hĩndĩ nĩakũĩ na nĩagũkũririkana no kĩakũrore. Mwathani ahegocwo. Ngenaga nĩ kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thama 3 kiugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova arĩ matu-inĩ rĩ agĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩa kĩana kĩa Isiraeli akiuga atĩrĩ, nĩ njiguĩte kũrĩra ona gũthĩnĩka gwa ciana ciakwa. Mwathani ahegocwo. Nĩkĩo agĩtũma Musa athiĩ agĩke atĩa akamarore. Mwathani ahegocwo. Tondũ Jehova nĩaiguaga bata nĩakorwo nĩekĩte atĩa nĩakũ. Mwathani ahegocwo. Mũgĩtũgũ na Ngai akiuga nĩaiguĩte kĩrĩro na gũthĩnĩka gwa ciana ciakwa cia Isiraeli agĩtũma Musa. Mwathani ahegocwo. Nĩ tondũ nĩamũĩ. Koguo na ithuĩ twaikara harĩ Ngai rĩ nĩ harĩ maũndũ agũtwĩkĩra, nĩagũtũrora na nĩagũtũririkana. Mwathani ahegocwo. Ndatũtiganĩria andũ arĩa matamũĩ nĩwareka atĩa tiganĩria tondũ agũkĩmoĩ atĩa. No ithuĩ nĩatũĩ na nĩagũtũririkana atũrore. Jeremia agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũraini ũcio wa 15, ona ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga tiga kũndekereria ninũkio. Mwathani ahegocwo. Jeremia rĩu nĩ gũtereta maratereta na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wakwa na ũndĩhĩrie harĩ andũ arĩa manyariraga ndũkareke Ngai wakwa ninũkio. Mwathani ahegocwo. Kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩatũririkania atĩrĩ, harĩ bata ũikara na Ngai mwaranĩrie nake ũmwĩre Ngai wakwa ndĩhĩria. Mwathani ahegocwo. Ndĩhĩria arĩa andũ aya manyariraga ndũkareke Ngai wakwa ninũkio. Ndũkareke njonorithio Ngai wakwa ndũkareke njonorithio. Tacũthĩrĩria akĩambire gũtereta na Ngai agĩtereta na Ngai nginya akĩmwenereria akĩmwĩra cũthĩrĩrio yanyũkĩtio nĩ thũ, cũthĩrĩrio ũrĩa manjĩkĩte, ndũkareke Ngai wakwa ninũkio, ndũkareke Ngai wakwa nũndũ. Mwathani ahegocwo. Ndũkareke andũ aya mangenerere. Mwathani ahegocwo. Atĩ morie Ngai wakwa akĩrĩ kũ. Ndũkareke andũ aya marohie arĩa matindĩkanĩte na ithuĩ rĩ Ngai ndũkareke marohie. Mwathani ahegocwo. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie ũhoro wao menya atĩ ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. Mwathani ahegocwo. Jeremia agĩthiĩ na mbere kũiguithia Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũire ũkirĩrĩirie nĩ tondũ wa andũ aya menya, akĩra Ngai wega, menya wega ndũire nyariragwo na ngamenwo nĩ tondũ wa. Mwathani ahegocwo. Tarora we hihi wanamenwo nĩ tondũ wa Ngai, wananyarirwo nĩ tondũ wa Ngai, nĩgetha ũmwĩre Ngai ririkana ndahũrirwo nĩ tondũ waku, ndũkareke andũ aya mekete makene. Mwathani ahegocwo. Tondũ irĩhĩria rĩa andũ athingu nĩ ikinyu. Mwathani ahegocwo. Bwana apewe sifa. Ikinyu Ngai nĩaroka gũtũrĩhĩria, ndũkae kwĩrĩhĩria. No ĩre Ngai atĩ nyarirĩtwo ngahũrwo nĩ tondũ waũ, koguo kĩndĩhĩria. Mwathani ahegocwo. Ndũkae kwĩrĩhĩria. Gathiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ waku rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro o tarĩ kũrĩa ndĩraciria ndĩcirĩte. Mwathani ahegocwo. Koguo Jeremia akĩmenya atĩrĩ, rĩrĩa ngwaria ndeto rĩrĩa ciugo cia Ngai cikwa nĩ gũciĩkĩra ngoro-inĩ yakwa ngaciĩkĩra tarĩ gũcirĩa ndĩraciria. Mwathani ahegocwo. Na ũndũ ũcio nĩguo atũmaga Jeremia anyarirwo. Mwathani ahegocwo. Koguo tagiai na Ngai, mũgĩndundu na Ngai, mwaranĩrie na Ngai ũmuonithie maũndũ marĩa ũmwĩkĩire, ũmwĩre nyarirĩkĩte ũũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũũ, thiĩte thĩna ũũ nĩ tondũ wa gwĩka ũũ. Mwathani ahegocwo. Nake nĩakũririkana na kũhonokia. Mwathani ahegocwo. Tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩrĩgĩrĩra twĩ thĩ ĩno. Nderaga andũ angĩ ngamera atĩrĩrĩ, ona ũngĩhoka thirikari rĩ ndĩngĩgũteithia. Mwathani ahegocwo. Kĩrĩa gwĩka thirikari ĩretha ũrĩa ĩngĩteithĩka na gũtirĩ ũndũ ĩngĩka nĩgetha ĩgũteithie tondũ gwĩka atĩa. No harĩ bata ndĩracigo gwĩciragia ngona atĩ na kweri wehoka Ngai nĩagũgũteithia na wehoke ndungata ya Ngai ciugo icio ũrĩa ndĩrenda kwaria nĩgetha ndĩrarikana ciugo irĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Mũtumia ũrĩa wokĩte gũtahwo ciana ciake rĩ ndaririkanire thirikari ya bũrũri ũcio, ona ndatwarire andũ acio atĩ nĩngũmũthitanga kwĩ chifu,
ona ndaugire ngumutwara hari bengi iria yatahite yakombere muthuri ki augire ni ndathi kwi ndungata ya Ngai kwaja ngenagia gwira atiri muthuri wakwa ni akuite na ni mwe muratungataga na mwathani ayo woche Bwana apewe sifa kiwira awira muigano wa kumenya ni uwe muratungataga na nake tari tuge for example atiriri ko munde ndako itari haha ri pastor ucio ngiuga atia ni mwe muciri uria wahunjirie sa no ta na wiro ucio ni mwe muciri uria wahunjirie sa no kwa kia ukia koru nukugo nake ri muthuri ucio wakuite ri eri ni kaniri era gwatiriri ni muwi wega muthuri uria na arari ndungata ya kugo muta erija no ngake kirigithie ndangirigithirie akimwira atiriri akimuririkana akimwira wina ki mutumia ugira ndareke kwathite kuri thirikari augabirio chira ufairwo abirio gwirwo etha wakiri etha maundu maria maki no athire kuri ndungata Ngai iria imwe wega mwathani aheo goci iwothia kuri u mathina maku twaraga kuri u wenda kumenyithia u taru ndakiwothira andu atiriri thiini wa thina turatura ri andu ni marahoya Ngai nyeni matekumenya Bwana apewe sifa na rero guthi kuiguithia Ngai ri au kuiguithia uhoro wa Ngai thii kuri Ngai utungata tiri gwataniro nawe tondu riri no tugie gikundi kia uthira pastor Irungu no tugie gikundi umuthi na pastor Irungu na turutage mbeca ndetha kumunira andu marahingicwo ni ngoma na riria ngatua gwika undu ri ndikaririkana Ngai ngaririkana gikundi tuthia atitikana gikundi kia tuthia na Irungu reke nguthire uguo tigana gikundi kia tuthiaga ni ngihota gwika undu uriku ujucio no na tawekera Ngai hau acha ni kurabatara twako tugukiga tukigeno yego tukuhiga tuhiga ni tondu wa mwa undu wothe tugika twikaga ni tondu wahu na nikio Jeremia amwirire wega ni unjui wega mwathani aheo goci ikiko hari kandu kangi na gakundi kangi ekirite na hau kamuteithagia ni angerire Ngai uguo acha ni angegwire tiga ni gakundi gakwa ri tiga ni wakiri wakwa ri tiga no na ni angekirie kigo tiga no ni wamwirire ni unjui wega kindirikana mwathani aheo goci ona wenda gutungata Ngai reke Ngai akumenya wega nigetha agakuririkana na akuririkana na akurore mwathani aheo goci tondu andu aingi ni matungatire Ngai nyeni ni atungatire murata tiga ni murata wakwa tiga ni aciari akwa eheria mwathani aheo goci ririkana nda mundu gwitwo Yusufu endirio ni aria nyina na nake na nyina na ari ngirikia ningi na ni uhoro wa Yusufu tondu ugaga atiriri augire ati ndarota ndona njata 11 na ndarota ndona mweri na njata 11 china maiki ibere yakwa mwathani aheo goci thina wa Yusufu wambiriirie hau nondu Yusufu we no Ngai wa agithii kwira nyina kwira ithe o ithe ni akumuteithia ithe amwirire ati urenda gutua nie na maitugu ni tugakuinamirira Bwana apewe sifa ithe agitaukwo no akimuna urenda gutua nginya nie na maitugu ni tugeka atia tukainamirira Yusufu kiroto giake gikiria thina na ni nyenda kurathu warota kiroto tugecie gikauma rucio ni gikugira thina ini no nginya korwo wi Ngai wega mwathani aheo goci na Ngai ureke Ngai akumenye ati mukerie na Ngai ndurwirage tari mundu mugeni hariwe mwathani aheo goci njiraga tari wingi ukanjarie haha ri kahuro na ko nduri guku ri na haja no urigu ni ndiraria edo kumenya thauti yakwa Ngai ni umenyaga thauti ya Ngai hihi tambe wiuri ati ni menyaga thauti ya Ngai pastor ucio angiaria haha ri ona ngoro hingite maithori ni ngugo ucio ni pastor ucio ureka atia to ni njui thauti ki andu Ngai haria turagira ni haha tutimenyaga thauti ya Ngai witu tuiguaga mugambo no tutimenya mugambo no to muthe no hunjie no ndurenda kumenya muciria kuhunjagia nao no anyita no ure ndirakwira no gureka atia twiragia nginya mwaria akiaria araria na Ngai uriku mwathani aheo goci tonona Yusufu ni anyita rugendo na ni ona kioneki we ni akainamirwo na ndamenya akainamirwo ku na guthi no kimwanjia Bwana apewe sifa agithii no kira kingenagia Yusufu we ndagarurukire o nginya kioneki giake ona arete ruo tondu kwa ndaugire ati ndingihia Ngai wakwa
na njihie muthuri waku mwathani aheo goci ni athiaga akirwagira Ngai wake ni athiaga na ari kiugo kingenagia kiuga atiriri Yusufu agethie agituika onake ni ikio koroko akaigirirwo agikio korokoro-ini no kiugo kira kingenagia ni atiriri andu aria mari kuuri Ngai agituma marote magikora Yusufu akimatoria ki iroto no ria werio ni aguthie he muthamaki amwirire atiriri na wakinya ri ukadirika mwathani aheo goci ni aririkania Yusufu ndaririkania Yusufu no Ngai wa Yusufu ndariganirwo no ari iguru agituma muthamaki arote akiagithia mundu ungi ungiritaura kiroto bururi uriku ucio aria marutitwo njaukio na kuria thiini ri ni kuri mundu utauraga Yusufu akiririkanwo ona maga kumuririkana Ngai agituma Yusufu aririkanwo tondu Ngai nioe Yusufu we nake Yusufu nioe Ngai we onawe ikara uwe Ngai waku na Ngai urekia kumenya we wega ndukae kureka andu makuririkane ati andu makuririkane acha ndukae andu ati makuririkane wega waku acha manire Jesu akiringa ciama amuijo makimwamba mutharaba iguru mwathani aheo goci ngina ni kiugo kia Ngai tondu Ngai ni ajui na ni kio akadirikana mwathani aheo goci iririkana ria Ngai ria kuririkana andu no kuga maikuga mwathani aheo goci ni tondu muturire uria aturaga tiguo gutu mwathani aheo goci ari kiugo gwiciragia kinu ya gwiciragia ngona atiriri andu a Ngai ti agukorwo na thina no ni aguthinio mwathani aheo goci ti agukorwo na yani ti agukorwo na thina no ni aguthinio tondu Shaitani ni aragucunga ati tiga ni giki wamuheire ri ndangira kugoca no anyita koguo akambia kugiana na tiga ni mwiri wamuheire mwega ri ndangira kugoca mwiri waku kambire kurwarwo tondu mwiri itu ti ya kurwara mwathani aheo goci mwiri itu tutiria kwaga turia gukona indo mwathani aheo goci no Shaitani ni otunyarira seniraga mwathani aheo na nikio na Jeremia ni unjui wega ndirikana na udore Bwana apewe sifa gwira kumura atiriri ngirike ikarai wega mwetere Ngai aturirikane no ki aturore ndugetere mundu ungi akurore ndugetere mundu ungi agutungate etere Ngai akurore mwathani akogoci tondu Jeremia ona ikio kioro Ngai no atumire ki atia kwaja mekirite hindi ria kiri na ndoro nona magataima hindi ria kuri kurubiu ati anarikira akurikira ndoro-ini yo na ndegwika atia ndekuma kuko na andu ni maguikagia handu utangiuma no Ngai akuririka Bwana apewe sifa ndukae gweterera ati hau twamuikia itwari twamutwira ndangika atia no Ngai agatuma thama kereke mwathani heo goci kuko ndukae gweterera mundu wihoke Ngai reke tucokie ngatho Jehova mwega na mutugi ni twagutia ni tondu wa hinya na uhoti waku Ngai kiugo giaku ni giaturirikania wega we ni utui baba no ikiguturirikana na ukiuturore Ngai ndanenge na kigongona gia Thiofila ithe bitu moko-ini maku Ngai ni ukiui Ngai kiririkane no gioke ukirore Ngai gwatandungata yaku Bishop John Githiri Ngai ona Bishop Richo Wangari Ngai maririkane no ukiumarore Ngai ithe bitu na ni thiini wa ritwa riaku Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndawa ndacokia ngatho Tumuhurire ruhi rwega tuhurire kiugo kia Ngai ruhi rwega urugamite rugama tuhurire kiugo kia Ngai ruhi rwega tondu nikio giatwariria kio giaturirikania ni wega kugia ngwataniro njega na Ngai hingo ciothe muturire-ini waku thondeka ngwataniro yaku njega na Ngai waku nigetha ona riria ugakorwo wi hatikaini ukaririkania Ngai ati Jehova Ngai we ni unjui ni ndana gutungata ni ndanate mahinda makwa ni ndanaruta indo ciakwa ndanaruta magongona ngarugama ithenya-ini ndirikana mwathani hatikaini iria ndiragerera ruo-ini ruria ndiragerera ringi kwahota gukorwo ni mirimu-ini kwahota gukorwo ni ndwari-ini kwahota gukorwo ni mathire-ini kana maruni-ini maundu maria matuhinyagiriria muturire-ini uyu no ni twaririkanio ri kiugo kia Ngai ati Jeremia
akiririkania Ngai akimwira Jehova Ngai ndirikana, na to kundirikana tu uke undore, ni tondu riria Ngai oka gukurora maundu ni gucenjia macenja, maundu ni kugaruruka magaruruka, na tugire mothe maundu ni maragaruru na maundu ni maracenjia. Bwana apewe sifa. Ritwa ria Mwathani witu riheo goci. Ngai witu ambarario, Ngai witu atio. Turi ihinda-ini riri ria rucini, turi mahinda-ini na ithaa-ini ria mathaithana. Tuthaithe Ngai witu, Ngai turirikane. Tukorwo twanariganirwo ni gukuririkania, tukorwo twanariganirwo ni gwika uria kwagiriire, no Mwathani ni twakuhoya rucini rwa umuthi, ithaa-ini riri na ndagika ino, muthenya wa umuthi, Baba turirikane, ni tondu ni tukui we niwe tuwi Jehova. Tutire na Ngai ungi twambararagia giikaro giki, tutire na Ngai ungi tuwi nowe wiki Mwathani. We ni utuwi, yuki uturore no turirikane mitangiko-ini itu, kunyaririka-ini gwitu, kuria tuhinyiriirio na kuria twanahinyiririo ni thu, uko turirikane no turore no rehe ugaruruku na gucenjia miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Urehe ugaruruku na gucenjia thiini wa kigongona giaku, urehe ugaruruku na gucenjia thiini wa tungata waku, kuria twanahinyiririo, kuria twanahatiririo, kuria Mwathani twanariganira, aria arata aitu makariganirwo ni ithue, andu aitu makariganirwo ni ithue, aria tuwi Ngai na aria meigwetaine na makariganirwo ni ithue, no twaririkanio ni kiugo giaku ati we nduriganirwo ni ithue. We ni utuwi na maritwa maitu, ni tondu ratwira maritwa maitu mandikitwo roho-ini rwaku. Gituririkana muthenya wa umuthi, turirikane ithaa-ini riri, tigwa mathaithana maitu na mahoya maitu Mwathani, uko turore kuria twanahinyiririo, kuria twatiriirio ni maundu, uko turore Mwathani na uke utunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani witu aheo goci, Ngai witu ambarario, Ngai witu atio. Cokeria Ngai waku ngatho, cokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwenda, aratwariria o ciugo cia wendo, araturirikania uria twagiriirwo gwika, araturirikania ni atuwi na maritwa maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha. Jesu witu ambarare, ritwa ria Ngai witu rinenehe. Ngai uyu tuwi ambarare, ambararia moko maku, uge ni agiriire, we ni wa gutio, we ni wa kunenehio. Ngai witu ni mutheru, Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ndariganirwo ni ithue, arata makiriganira, arata makiriganirwo ni ithue, andu aitu makiriganirwo ni ithue, anene na thirikari no nene ukiriganirwo ni ithue. Ngai witu ndariganirwo ni ithue, no turiganire maitho-ini ma andu, no maitho-ini maku Ngai tutire kiriga. Turirikane na uke uturore no tunyamarure thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu niguo atwariria, ni tondu ni utwendete thiini wa ritwa ria Jesu. Pigia Bwana wetu makofi mazuri, tukihe Bwana Njuguna ndagika nini nake atutwarithia hau mbere. Turi ithaa-ini riri ria mathaithana, tuthaithe Ngai aturirikane, ni tondu ndiretikia Ngai akuririkana muthenya wa umuthi, maundu mothe ni megucenjia. Karibu sana. Jesu we unyendete, riria mbara inene, owe wakuhonokia, thia mbaru-ini ciaku, niĩ mũndũ mũtheni, honokia Ngai wakwa, indũmĩra muoyo wakwa, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Mwathani agocwo. Amen. Praise God.
amaritwa ngetwo Peter Njuguna wa Nding'uri, ngahonoka ngenda Ngai. Ti kawaida gukorwo ndi haha, ni hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwendaga tukorwo tuthie mbere ya mahoya, tukorwo tukihoya. Kwina mogwati maingi muno, kwina maundu me bakasi marathie na mbere. Mwakira mukerwo ona andu acio me bakasi marerwo mehere. Kwina mwaki ungi urenda gwika atia, kati gukurathie na mbere. Ndagika ino kwina mwaki witura ria Lang'ata muthenya wa hwai. Ta njira we wi hau wina ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu ũhutĩtio nĩ mwaki, we ndũhutĩtio nĩ mwaki. Ngwendaga tũkorwo tũkĩhoera family citũ, mũndũ ahoere mũthuri wake, mũtumia wake, ciana, na tũririkane Archbishop John Githire na Reverend Rachel Wangari. Tuhe praise and worship, praise and worship. Na kũngĩhoteteka to nginya ũkorwo hau, nĩ tũrũre kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnene. Tũthiĩ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũkanjithie mĩbango yothe ya Saitani, tũkũmithie mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango ĩyo tũgĩkorwo tũbangĩirwo, tũregane nayo, tuge ngoma rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Onenema nagotire Ngai ũngĩ tawe.